ciugo cia gututongoria muthenya wa umuthi cikuma ibuku-ini ria Roma 8:37. No riri ona tukionaga maundu macio mothe ri tutire gutoria turi atoria makeria ni undu wa ucio utwendete. No riri ona tukionaga maundu macio mothe gutoria turi atoria ni undu wa ucio utwendete. Praise and worship. Amen. Tukugoca Ngai na nĩtũkũrathimwo twĩ hamwe. Makofi kwa Bwana Yesu kanisa. Ngatho ici ndacitũma.
Monekara, mode toina tuge we.
and give thanks to God. He has been so faithful. Take a moment and say thank you, Jesus. You are mighty, Lord. You are worthy, oh Lord. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Tunakuinua Bwana. Tunakushukuru manake hakuna mwingine kama wewe. Lord, we honor your name. We honor you, Jesus. Thank you, Jehovah. Hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. You are worthy, oh Lord. You are able, Jehovah God. You are able, dear Lord. You have all the answers that we need, oh God. Take all the glory, Jesus. Haufananishwi na kitu kingine. Oh, there is no one like you, Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Netango togeria gai. Netango dadaya gai. We gai wa gai shiode. Kwenye area ni
gũtĩa mahinda maya Ngai ithe witũ nĩ tondũ wa ũrĩa twĩkĩte wega kuma rĩrĩa gũkĩire Ngai nĩ ũtũrehire kanitha-inĩ ũyũ mũthamaki o nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũgũthathaiye na tũgũcokerie ngatho. Tũraiga nĩ wagĩrĩire mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa wendo waku tũcũthĩrĩirie ũrĩa twendete Ngai nĩkĩo twĩ matigari mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga nĩ wendo waku mũthamaki tũtingĩrĩho Ngai ona nĩ tũngĩtuĩkire kũhurũka ũtukũ rĩrĩa tũtekwĩmenyaga Jehova. Thengiũ nĩ tondũ ona amwe nĩ mokĩrire no thaa ici matirĩ ho Ngai, no ithuĩ nĩ ũtũcagũrĩte tũgakorwo twĩ andũ me muoyo na nĩgetha tũkũrahe ona tũthathaiye rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ tũraiga nĩ wagĩrĩire Mwathani maũndũ-inĩ maitũ mothe Jehova. Twaneana maũndũ maitũ mothe Ngai harĩ we nĩ tondũ we harĩ we Mwathani noho harĩ ũnyuo no rĩo Jehova. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũingĩria na mũrango ũrĩa Jehova o mũndũ rita rĩake wa mũringaringa Jehova mwega wamũhe meciria mega nĩgetha tũkinye gĩikaro gĩkĩ Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũhera mehia maitũ Jehova marĩa tũĩ na tũtoĩ Ngai ithe witũ, ona tũkĩhera mehia ma bũrũri ũyũ Mwathani, tũkĩhera mehia ma aciari aitũ Ngai, tũkĩhera mehia ma ciana citũ Jehova na arĩa tũciaranĩirwo nao, na nĩgetha rũcinĩ rũrũ Mwathani ũkĩogomane na maũndũ maitũ Jehova ona ũtuĩke wa gũtũthikĩrĩria na gũtũkuhĩrĩria. Nĩ tũragoca rĩtwa rĩaku Mwathani, twamenya nĩ ũtwendete mũno Ngai, ona nĩkĩo tũrehire haha nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mwathani. Twaneana Ngai ithe witũ kanitha ũyũ moko-inĩ maku, atongoria othe arĩa meho Mwathani, Ngai ithe witũ kuma head office nginya haha mũthamaki mwega, twamaneana na kũrĩ we nĩgetha wĩkage maũndũ mega igũrũ rĩa mũtũrĩre wao. Wa kĩrĩkanĩro ũkongomane na maũndũ ma bamĩrĩ ciothe Ngai iria irũgamĩrĩirwo gĩikaro gĩkĩ Mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ngai ithe witũ twaneana ciana citũ moko-inĩ maku nĩ tondũ Ngai ithe witũ we nĩwe ũgũthiĩ na mbere na kũmanyita guoko. Wa kĩrĩkanĩro tuĩke wa kũmarigicĩria na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Mahinda maya Ngai ithe witũ tũkĩhoera ona arĩa marokire ira na ũmũthĩ, Ngai ithe witũ ona arĩa megũthiĩ na gũka mũthamaki mwega, ciana iria Ngai ithe witũ ciĩ njĩra-inĩ Jehova twarigicĩria na thakame yaku. Mũthamaki wa matu-inĩ nĩ twaneana ona iria ciĩ cukuru, mũthamaki ona arĩa mararĩkirie Ngai ithe witũ no tũramaneana kũrĩ we. Rĩu me mũciĩ mũthamaki tuĩka wa kũrigicĩria ciana citũ na thakame ya Jesu. Ũtugi waku mũthamaki wega nĩguo tũretia igũrũ rĩao Ngai ithe witũ. Kĩrĩa gĩothe marabatara we nĩ ũĩ Mwathani, tuĩka wa kũrathima aciari mũthamaki mwega na nĩgetha mamenye kũrera ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ngai, o njĩra ĩrĩa ĩ ya gwaku mũthamaki mwega. Reke monagie makinya maku nĩgetha makamakinyaga Mwathani. Thengiũ Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũtũma tũrere ciana citũ na kĩrĩra gĩaku. Thengiũ mũthamaki nĩ tondũ nĩ megũtuĩka kũnyitithanio na kĩgongona gĩaku, na nĩguo matikaimoho mũthamaki mwega, matũre makũgocete ona magocete njiaro na njiaro Ngai. Thengiũ mũthamaki nĩ tondũ waigire ũthamaki nĩ witũ na ciana citũ, twamaneana na kũrĩ we Ngai, ona arĩa tũciaranĩirwo nao mũthamaki mwega kana arĩa twĩtainwo nao Mwathani, twamaneana na twametia ũthamaki-inĩ waku, matuĩke a gũkũgoca na gũgũtungatĩra, na nĩgetha Ngai ithe witũ nyũmba ciao itũũre irathimĩtwo nĩwe Mũrungu mwega. Wa kĩrĩkanĩro ũkaũtungatĩre kanitha ũyũ wa PCA itũ Mwathani. Ngai ithe witũ handũ warũma Mwathani, tuĩka wa gũtembea kuo Mwathani, na nĩgetha ũtuĩke wa kũrathima ndungata ciaku. Twanengera na ũtongoria wa TTC Mwathani moko-inĩ maku. Ngai ithe witũ tũkĩambĩrĩria na reverendi witũ Mwathani na bamĩrĩ yake Ngai ithe witũ, makinyĩrie wega waku o harĩa marĩ Jehova, mamenyagĩrĩre Jehova rĩrĩa mararuta wĩra waku. Ũgĩthiĩ Ngai magĩthiĩ Jehova twaranaga nao na ũkamacokia Jehova. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũgitĩra ona ciana ciao Mwathani. Ngai ithe witũ cirotuĩka ciana cia gwathĩka, ona ciana ciendetwo nĩwe ona andũ Mwathani. Ngai ithe witũ nĩ twaneana erodasi wa kanitha ũyũ Mwathani, othe twamaiga moko-inĩ maku nĩgetha ũtuĩke wa kũmarathima.
nyita Ngai ithe witũ moko mao na magũrũ mao Jehova, ona meciria mao magũtungatĩre o we wiki Jesu. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ magĩgũtungata no ũrĩinũkaga kwao kamatungata Mwathani, ũgoka karathima nginya ciana ciao na andũ ao Mwathani. Thengio Ngai ithe witũ nĩ andũ arĩa othe marũgamĩrĩire ikundi thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthamaki mwega, twamaneana na kũrĩ wewe Jehova njire, ũke ũtuĩke wa kũmatongoragia Ngai, maheage meciria ma na igũrũ Mwathani, ona kiugo gĩaku Ngai ithe witũ gĩtuĩke gĩa gũtherũkaga thĩinĩ wao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na arĩa maratongorio Mwathani, twetia ũrũmwe na wendo kuma igũrũ kũrĩ we Ngai, na nĩgetha kanitha ũyũ ũtuĩke wa gũkũra mũthamaki mwega, ona cukuru ĩrĩa ĩgũkũ mũthamaki mwega, twamĩiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũkũmĩtheremia, nĩ tondũ nĩ ũkũmakinyithia ikinya rĩngĩ Ngai, ũrotuĩka wa kũgocwo na kwambarara mũthamaki. Rĩu mahinda maya mũthamaki wa matu-inĩ, Ngai ithe witũ tũgomanire haha nĩ tondũ waigire haha tũgomanage ho nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe, tũgĩũka gũthikĩrĩria kiugo kĩrĩa ũrenda tũigue Mwathani. Thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũcagũrĩte nĩgetha tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku, kĩrotuĩka gĩa gũtonya ngoro citũ, ona gĩtuĩke gĩa kũruta wĩra mĩciĩ-inĩ itũ ona kũrĩa guothe tũtindaga, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaneana Ngai ithe witũ ũrĩa ũkũheana kiugo gĩaku moko-inĩ maku, na nĩgetha ũmũihũrĩrĩrie na Roho waku mũtheru, na nĩgetha ũtaware thĩinĩ wake Ngai, na nĩgetha arie o ndeto iria we ũkwenda Mwathani arie Jehova. Thengio nĩ tondũ nĩ ũkũmũtua coro waku Ngai, na nĩgetha ahuhe coro nĩgetha andũ othe makũigue. Thengio mũthamaki wa matu-inĩ, nĩ maũndũ mothe mangĩkwo service ĩno Jehova, tũkĩambĩrĩria hamwe na ithuĩ gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro Jehova, twetiganĩria harĩ we nyĩmbo ingĩinwo, reke cigũkinyĩrie mĩgambo mĩega ũrĩ matu-inĩ Ngai, na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrathima tũkiuma na mũrango ũrĩa Jehova. Tweneana harĩ we, twetiganĩria harĩ we Ngai, nĩ tondũ no harĩ we Mwathani tũthengereire, tũkĩmenya Mwathani ithe witũ na bũrũri ũyũ witũ Ngai, watũigire kuo wĩna gĩtũmi kĩrĩa kĩiganu atĩ ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara kuo Ngai. Mũthamaki wa matu-inĩ twaneana ũtongoria wothe moko-inĩ maku, ũrotuĩka wa gũũka gwĩka maũndũ ma ũtugi bũrũri ũyũ Ngai, ũrotuĩka wa gũũka Mwathani gũtũgarũrĩra maũndũ Ngai, nĩ tondũ ona inegene rĩtingĩcenjia Mwathani, no we Ngai ithe witũ gũtirĩ ũndũ ũtarona, ona nĩ ũgũũka gũtuĩka ta ciana cia Isiraeli, ũtũririkanĩre kĩrĩkanĩro kĩa Ibrahimu, Isaki na Jakubu, na nĩgetha ũke ũtũhingĩrie irĩkanĩro Mwathani, ũke ũtuĩke wa gũtũhonokia Mwathani mathĩna-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twetiganĩria harĩ we tũkĩmenya wĩ hamwe na ithuĩ, twetiganĩria harĩ we Mwathani tũgwetereire tuonekanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũngĩkinya kwĩna mũndũ ũingĩrĩte haha na ndaraigua wega Mwathani, kana mũndũ wĩ haha nena mũndũ wao mũrwaru Jehova, wethiĩ mathibitarĩ-inĩ Ngai ũtuĩka wa kũmahonia, ona arĩa me mĩciĩ ũtuĩka wa kũmahonia Ngai. Twaneana ona arĩa matarĩ na kĩndũ mangĩrĩha thibitarĩ moko-inĩ maku nĩgetha ũmahotanĩre. Ngai ithe witũ nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũgwĩka maũndũ ma ũtugi. Mũthamaki wa matu-inĩ, mũndũ wĩna ibataro ũingĩrire narĩo Ngai, ndekuma atahingĩirio nĩwe nĩ tondũ haha nĩho tũũkaga. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku nĩkĩo gĩgũtwarĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twetia mawĩra, twetia biacara cia mũke Mwathani, ona ituĩka cia gũũkĩrio nĩwe nĩ tondũ we wĩna hinya. Thengio nĩ ũgwĩka maũndũ ma ũtugi Jehova. Thengio tondũ nĩwe tũgwetereire ũtuĩke wa gũtũhotanĩra mbara-inĩ ciothe cia mũcukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaneana itũũra rĩrĩ rĩa Thĩka moko-inĩ maku Ngai, ririkana ciana iria irorũra kuo Mũthamaki mwega, twamaneana na kũrĩ we Ngai ũtuĩka wa kũmagucia na kũrĩ we, na nĩgetha matuĩke ciana cingĩtuĩka njega Mũthamaki mwega, igatuĩka ndungata ciaku tene ona tene. Thengio Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũgũũka gũtuĩka maũndũ ma ũtugi nyũmba ĩno Ngai, tũkiuma na mũrango ũrĩa Jehova, reke tuge nĩ tũkuonete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, tũrekũrĩra mũno mũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no tuohere mehia maitũ o ta ũrĩa twahagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene.
Amen. Twakupa utukufu, twakuabudu pekee, wastahili sifa. Tunakupa, twakupa utukufu, twakuabudu pekee, wastahili sifa. Bwana asifiwe. Tugucokeria kwa ya ngatho ni undu wa gibindi kiu kia hituka matutongoria wega. Aria mategukinyite ni tukwenda kumunyita ugeni inyuothe muigue mwi haria hagiriire nyumba-ini ya Ngai. Na ndugetigire wi guku ugoce Ngai umwambararie no mukenerere tondu ihinda ni riri na mathaa ni maya. Ni twakinya mahinda mangi ma kuinira Ngai na kumugoca na ni tuku invite kwaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. The book is, kitabu ni Deuteronomy, chapter 33 verses 27. The Bible says, "And I, the Lord, will hold you underneath the everlasting arms." Tunaimba wimbo leaning on the everlasting arms, na kwa lugha ya nyumbani, which is Kikuyu. The translation of the chorus is dore nake na hapo pengine imeenda. Siwezi ongea properly but I can sing it. So karibuni. Nehoro mwena na wage
Mwathani agocwo. To invite town district members with our children, come forward. Town district. Hallelujah. Mwathani we ũhonokanagia mwaki waku tũrere tũthiũrũkĩrie kĩheo gĩaku mwaki waku tũrere tũthiũrũkĩrie mũtharũ tũthiũrũkĩrie Roho Mũtheru twĩkĩrĩria ngoro-inĩ citũ mwaki waku tũrehere ta ũrĩa Elija wamũcokeirie mwaki waku tũrehere tũthikĩrĩrie Mwathani wa tha mwaki waku tũrehere rĩrĩa macinwo ngoro-inĩ citũ ũtũgerere na riiri waku twĩtũmĩre mbere-inĩ citũ mwaki waku tũrehere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha mwaki waku tũrehere tũtigane na mĩtugo mĩũru mwaki waku tũrehere twĩke maũndũ o ma ũthingu tũtigane na njĩra cia nduma mĩthiĩre itũ kũgocithagie mwaki waku tũrehere tũgũtungate twĩna camba mwaki waku tũrehere ehia metĩki nĩũmahonokie mwaki waku tũrehere wĩtĩkĩre twĩke igongona Mwathani twakũhoya ũtũigue mwaki waku tũrehere Bwana asifiwe. Rekei tũhũrĩre acio kwaya na town district makobi. Nĩ tũthiĩte wega mahinda maya nĩ tũkũ invite Elder Jane Kariuki nĩ ũndũ wa ciana. Tũkwanjĩrĩria na ciana ici nini nginya grade 6, then from grade 6 to grade 9, then teen. Karibu Elder. Nĩtwatwarĩirwo Jesũ na warutwo a Jesũ magĩtũgiria no Jesũ akĩmakania nake akĩra manyina rekei twana tũke kũrĩ niĩ. Haleluya. Twana tũke kũrĩ Jesũ. Nĩ Jesũ waugire twana tũke kũrĩ we
Tondũ thamaki wa Ngai ũkagayo nĩ twana arĩa menyihagia ta ciana, tondũ ciana nĩ ũĩ itikoragwo na maũndũ maingĩ, nĩ metĩkagia ona matekuona. So let us bring the children to God. Ona arĩa makuĩtwo nĩ manyina mao, please let the children come to me. Nĩ Jesũ augire ũguo, tondũ hihi arutwo nĩ monaga ta ciana irathĩnia Jesũ, no Jesũ ndarĩ na thĩna na ciana. So let's take a point of bringing our children to Christ, na nĩgetha ciana ituĩke cia kĩrathimo. Nĩ tũgũkĩra ithuothe nĩgetha tuge ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ Mwathani, na nĩ tũkwenda kũmenya atĩ nĩ twĩmwĩtĩkĩtie. Tũthiĩ tũikaraga tũkiugaga ũguo, na mũkaugaga ũguo mwĩ mũciĩ na ciana cianyu, nĩgetha imenye kuuga wĩtĩkio na language yao, nĩgetha matikorĩre gũkũ gatagatĩ-inĩ. Tũkumbũra nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirio hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ ũrĩa kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathũriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Tuturie ndu tũhoe. Let's kneel. Mwathani, twenyihia mbere yaku, tondũ nĩwe waugire ciana ciuke kũrĩ we. Twenyihia na ciana ici Mwathani, gũkwĩra nĩ tũkwendete, gũkwĩra Mwathani tũtingĩhota tũtarĩ hamwe nawe, gũkwĩra nĩ tũreriria gũtwarana nawe Mwathani. Rĩu ciana ici Mwathani twacirekereria moko-inĩ maku, nĩgetha Mwathani ikũre ikĩendagwo nĩwe, ona ikũre ikĩendagwo nĩ andũ, ta ũrĩa we wakũrire no ũkĩgimara. Rĩu Mwathani twamarekeria moko-inĩ macio maku mena tha nyingĩ na ũhoti mũnene, nĩgetha ũmagitagĩre makiumagara na magĩcoka, magĩthiĩ cukuru, magĩthaka kũu mĩciĩ-inĩ. Twamarĩria thakame yaku ĩmagitagĩre na ĩkamamenyerera, tondũ nĩwe ĩgitagĩra na ĩkamamenyerera. Rĩu Mwathani twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao, twaria ũũgĩ, magĩthoma kũu macukuru-inĩ Mwathani, nĩgetha Mwathani ũmahe ũũgĩ, nĩgetha ma excel in their different grades that they are. Nĩ twamarekeria moko-inĩ maku, ona arutani twamarekeria moko-inĩ maku magĩtungata ciana ici, na gũthiĩ ũkĩmaheaga ũũgĩ wa kũmaruta, nĩgetha Mwathani makũre magĩkũmenyaga, nĩgetha Mwathani makũre mehandĩte wega thĩinĩ wa wĩtĩkio. Nĩ twamarekeria moko-inĩ maku. Rĩu ningĩ twaririkana aciari arĩa mena wĩra mũritũ mũno wa kũruta ciana ici, ona kũmathomithia, because they are the first teachers, nĩgetha Mwathani matuĩke good role models, nĩgetha ciana ici ihote Mwathani gũkobia ciana mĩtugo mĩega kũrĩ aciari, mekage maũndũ marĩa magĩrĩire, makorwo marũmĩte wĩtĩkio-inĩ ona ũngai-inĩ. Twaria provision kũrĩ aciari, nĩgetha kĩrĩa gĩothe mangĩbatara ciana ici ũkaheana, tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega. We pray for provision. Mwathani twamarĩria good health as they excel in their schools and their various places. We surround them with your care and speak divine health. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kĩmagitĩre no wamenyere ona rĩu makiumagara, nĩgetha mathiĩ makarutwo kiugo gĩaku Mwathani, hingũra ngoro ciao, nĩgetha kiugo gĩaku kĩone handũ ha gũikara, nĩgetha makũmenye ona maikare Mwathani makwendete. Twamarekeria moko-inĩ maku twĩgũgatha na twĩgũtĩa, na tũkiuga we nĩwe Ngai, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani ona mũhonokia witũ. Amen. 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 Wale wamelala waamke. Kuna wamelala. Yes. Tũgĩe na twana tũu acio angĩ grade 6 to 9 please. Bye. Grade 6 to 9. Which are marakena haha mũno. Okĩte haha mbere. Grade 6 to 9, are you there? Come to Christ. You are soldiers in the army. Do we have them? Wanaangalia ni nani atakuja kwanza. Haya, wewe kuja. You are good. Be brave.
Pana angalia wale wengine. You know you are yourself. Huwezi angalia mtu ati anakuja ama hakuji. Na akikataa kuja wewe utakataa kuja. We just have this few. You are good, eh? Kaini amwendete. Itiguo. God loves you. Don't despise yourself. Mutikemene. Tondu wa mbere mwendetwo ni Ngai munene. Itiguo. Munene wa anene. Unongea kwendwo. Menye wendetwo ni munene wake. God loves you and he cares for you and he knows you. Na he knows you by your name. Nio ritwa riaku no utanaciarwo koguo mutikemene muigue mwiharia mwagiro ni gukorwo muri, especially when we are in the house of God. Ona ithio no tuguturia maru tuhoe tondu guturia maru ni kwenyihia mbere ya Ngai. Let's do it for the glory and honor of your name. Naguo kanitha urugame. Ni twagucokeria ngatho ni tondu wa ciana ici Mwathani. You know them by their names. Wamamenyire menda cia manyina na nikio wina mubango mwega iguru riao. We pray that the good plan that you have for these children, that Lord, it may be established in your own way. Mateithia gukwehoka, mateithia gukumenya, mateithia gwitikia ati ni umendete. Despite the challenges, you are there for us. You have told us that nothing can be against us if you are on our side. We pray that you keep reminding them that you are on your side, they are on your side, and you are withholding them with the right righteous hand. Goko gwaku kwina tha nyingi no hoti munene nikuo twamarekeria moko-ini mao magithoma Mwathani. We pray that they excel in their exams. Give them wisdom, knowledge, understanding in whatever they are learning. Mwathani ona kuu tari na mirango mihinguku, we speak open doors and even opportunities in the mighty name of Jesus. Twamakomiti moko-ini maku nigetha ona Mwathani makure makiendagwo ni Ngai ona makiendagwo ni andu. We speak that favor is their portion. Be thou exalted and be thou glorified. Twakimarekera moko-ini maku githuthie na mbere na kumatungata na kumatuga. Ririkana aciari aciana ici nigetha macirere na horo wa gwitigira na gukwehoka. Twakurekereria nigetha wike uria kwenda nao, because you are able to do exceeding abundantly more than we can think or ask concerning them. For this our prayer of faith in Jesus' name. Amen. Amen. Nitore na youth geikaro giki. Do you have youth? Youth people? Hakuna leo hawakuja kanisa. Haya, matinoka ni mokite meku. They are also looking who is going to be the first one to come. Be strong. Be strong. Believe you are youth. Ukisikia wakiitwa unachipuka unakuwa the first one. Yes. Come closer, come closer. Usiogope. Ni hekaru na Ngai endaga andu othe. I'm saying that be confident. Know who you are. Know you are loved. Despite the challenges outside there, God loves you. He knows you by your name. Auga twandikite ruhi-ini rwake. Hebu fanya hivi kwa mkono wako. Imagine God has written your name on his heart. On his heart. Riu gokauga ukanini uguo wandikitwo ritwa riaku guoko-ini kunene kwina hinya kwa Ngai. A mighty hand, power and might belongs to him. There is nothing that is impossible with him. Kwa maundu maria ona mahana njogu, mahana Goliathu. Put them in the hand of God who is mighty. Tigai kuona Ngai, tigai maundu ona Ngai munene. Muone Ngai ki munene. Ngai uhinguraga murango uria mundu atangihinga. No uria hinga gutire mundu ungihingura. We are believing in a mighty God who is all powerful, maker of heaven and earth. Is there anything too hard for God? Just ask yourself that question. Is there anything that is too hard for God? No. All things are possible with God. Just believe. So I pray that you keep on believing. Keep on believing. Keep on having faith. Why do we kneel down? Because we want to humble ourselves before God. In heaven, angels, the 24 elders,
The living creatures, they are all bowing down, saying, holy, holy, holy are you, Lord God Almighty. Worthy is you, O Lord. You are the one who was and is to come. Blessed be your holy name. Who are we not to know before God? Nitutulia imaru. Our Father and our God, we just humble before you this morning. Twanyihia mbere yaku. You are seated on the throne. We just bow before your throne, Lord. Tuwekwira we munene, tuwekwira we mutheru, tuwekwira we muthamaki wa thamaki. We just want to honor you, Lord, for who you are. Mwathani ni utoi na maritwa maitu. Kirikaniro kiratwira twandikite guoko-ini gwaku. Twarekereria ciana ici Mwathani moko-ini macio maku mena tha nyingi no hoti munene. Lord, we pray that you may visit them in your special way. You may set them as their needs, because you know their needs, you know their desires. We just commit them to your able hearts. Lord, is there anything too hard for you? Is there anything too hard for you concerning their lives, concerning their situations, concerning their challenges? Lord, there is nothing that is too hard for them. You are able to do exceedingly abundantly more than we can think or ask concerning them. Come and do what only you can do. We speak open doors. We speak opportunities. We speak peace. We speak hope in the hopeless situations. Lord, where there is despair, we speak that you may rise them up, encourage them, Lord, by your word and by your spirit, in the mighty name of Jesus. We speak knowledge and understanding as they go on their studies. We pray that you open doors and opportunities for them. My ideas that could be work, that could be occupation. Mwathani, twamarekeria moko-ini maku. Aria angi Mwathani twamarekeria moko-ini maku tondu maracaria partners in life. We pray that you may connect them with the right partners, the right spouses. Oria maumanite na wendo waku na njira ya gwitigira. Ni twamarekeria moko-ini maku tondu we niwe uheanaga oro wa family. Niwe waheanire family ya mbere. Ona riu family ici twaguo heane. We pray that Lord you may come and have your way. We speak wisdom, knowledge and understanding. Like they will be able to make the right choices in life. Lord, we pray that you may give them wisdom to choose to do the right thing. Lord, mahinda maya kwina social media na technology imatwarereirie maundu matagireire. Ihinda riri kwina peer pressure, ihinda riri kwina ndawa cia kurevia, ihinda riri kwina uriura na waganu muingi wikuo Ngai. We pray that you may surround them with your care. Help them to choose the right thing to do in life for the glory and honor of your name. Mwathani, aya twamarekeria moko-ini maku. Mature nyumba-ini yaku, meonagira wega no tugi waku. We shall be witnesses. Ria mekugimara, me nyumba-ini yaku, megwateire irathimo ciaku. Ukithii na mbere na kumahingurira mirango, ukithii na mbere na kuma-establish thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. We pray that you may meet them at the point of their needs, for you are God who meets the needs of his people. Twamakomete moko-ini maku. Aciari ao twamakomete moko-ini maku. As they go ahead, guikarania na ciana ici, give them wisdom to walk with them. Wisdom, Lord, a hearing ear to listen to them and even to pray for them. Have your way, dear Lord. Nitwamarekeria moko-ini maku. Na acio angĩ mena kũu nja Mwathani, no twametia thĩinĩ wa nyũmba yaku. Tondũ ũratwĩra ũthamaki ũyũ nĩ witũ na ciana citũ. We speak that, Lord, they may come into your house. More so, we call salvation. Salvation is for us and our children. Twametia honokio-inĩ. Lord, you are able to save them. Holy Spirit, continue convicting them and convincing them and even leading them to repentance for the glory and honor of your name. Tondũ we nĩkĩo wokire nĩgetha mũndũ wothe ndakanore no akanagĩa na muoyo wa tene na tene. Aya twametio thamaki-inĩ waku nĩgetha magũtungate rĩu marĩ wĩthĩ-inĩ wao ona ũkũrũ-inĩ wao makarahe wega na ũtugi waku. Tondũ Daudi nĩaugire ndarĩ ona mũndũ wa Ngai ũrekereirio kuma rĩrĩa arĩ mũnini
na riu ni mukuru ona riu bari anini na gukura kwao na kugimara kwao twakurekeria moko-ini maku wigocithie ni twaguthaitha ni tondu twahoigwo tukamenya ni waigua twananga na twaharagania mibango yothe ingibangwo iguru ria ciana ici mwathani. We declare there is no weapon forged against this that shall prosper. Every tongue that had been raised against them, we nullify it now. In the mighty name of Jesus, Holy Spirit, take your praise and let your name be glorified. For this is our prayer of faith in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Tuhurire Jesu witorohe. Thank you. Karibuni sana. Mwathani agocwo. Hallelujah. Tuku invite LCC secretary atumenyithie maundu maria me mbere itu. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Teke uguo. Mwathani agocwo. Thengio muno. Muthenya uyu wa umuthi ndi muhonoku. Ritwa riakwa ni John Mwaura Gicuhi. Na ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia. Ngathia na mbere ngimucokagiria ngatho ni undu wa kunginyiria na guikara akinjirohagiria wega wake. Na ni ngwenda handu-ini ha elders a kanitha uyu hamwe na mutungatiri witu Reverend Daniel Kamau utari na ithuo muthi ndimukaribisha inyuothe kanitha-ini niguo tuhote kugoca Ngai hamwe inyue mwe guku na aria maratwirorera makihitukira mitambo itu. Karibuni sana. I want on behalf of us and the Reverend Parish Minister of this church to welcome all of you, those who are in-house and those who are watching us online. I want to say welcome and as we worship our Lord together. I want to ask whether we could be having any first-time visitor. It is your first time to come into our church. I would request that you stand, that we may welcome you in a special way. Nigwenda kuria akorwo twina mugeni ni rita riaku ria mbere guka urugame niguo tukuone. First-time visitor twinao our ushers, karibisha wageni. May I request our choir to welcome our visitors. Thank you, choir. Thank you, choir. Nigwenda kuria ageni wona githomo giathira mutikambe kuinuka mureke ushers mamuoni haria mungiikara niguo na ithuĩ tuhote kumutuga na mukigiaga na kahinda ga kugeithania na amwe a elders aitu. For the sake of visitors, I just want to remind us of our order of service. We normally have 2 services in this church. The first service, which is English service, starts at 8:15 a.m. and
at 10:15 a.m. The second service, which is this service we are in, starts at is the Kikuyu service, starting at 10:30 a.m. up to 12:30 p.m. You are all welcome. Umuthi kiumia giki kia 22 wa gatandatu district ĩrĩa ĩgũtongoragia rũcinĩ nĩ Mugumo-inĩ Central, na magĩa na kahinda ga gũcenjia rĩtwa na mabatithio Imani District. Imani District mũkĩmenye ũguo. Nayo service ĩno ya Gĩkũyũ ĩratongorio nĩ Town District. Deacons arĩa me duty service ĩno nĩ Town District. No tũkwĩhoya deacons arĩa angĩ othe mangĩkorwo kuo ihinda rĩu rĩakinya makerutĩra tondũ nĩ wĩra wa Mwathani. Kiumia kĩrĩa kĩroka service ya mbere ĩgakorwo 29 wa gatandatu. Service ya mbere ĩgatongorio nĩ Mugumo-inĩ South. Nayo service ya kerĩ ĩgakorwo commissioning for the brigade, na service ĩgatongorio nĩ brigade. Deacons arĩa magakorwo on duty service ya mbere nĩ Mugumo-inĩ South. No nayo service yake nĩ deacons othe. Koguo deacons ũrĩa ũgakorwo kuo amenye wĩra na ihinda rĩakinya agakĩrutĩra. Kuma kwĩ LCC nĩ mũgũtangathĩrwo nĩ tũgakorwo na mũcemanio wa LCC tarĩki 6 mweri wa 7 thutha wa service ya kerĩ. Koguo nĩ tũkũria all group leaders maharĩrĩrie activities na events ciao o hamwe na financial report cia mwaka wa 2024 na 2025. Tũgagĩkorwo tũgĩtanya atĩ othe nĩ magoka members a LCC, no kũngĩkagĩa no ũndũ ũgũtũma wage gũka nĩ ũkũrio ũgatũma apologies formally kũhĩtũkĩra handwritten marũa mandĩkĩtwo. Nĩ BSR officials nĩ marorio macemanie tent-inĩ thutha wa ĩrĩa ikoragwo harĩa hakuhĩ na gate thutha wa gĩthomo, na makoria atĩrĩrĩ, BSR nĩ maratwĩhoya tũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra na indo citũ nĩ ũndũ wa gũteithia ministry ĩyo rĩrĩa megũthiĩ gũcerera andũ arĩa me prison, twĩrutĩre na kũheana tissue na indo ingĩ iria ibatarania kũu ta mathabuni na nginya nguo cia thĩinĩ cia arũme na nginya cia atumia. PCMF nĩ mũraririkanio, tũgũikara tũkĩririkanagio atĩ twauma kanitha mũndũ ndagathiĩ athiĩte ũkahĩtũkĩra harĩa desk-inĩ ya PCMF nĩguo makenderea kũmũhe ndeto iria ciĩkuo ona ũkĩupdataga records ciaku. Nayo health team nĩ maratũririkania atĩ nĩ matũheaga ũtungata wa kũrora mĩĩrĩ itũ na wabici yao ĩkoragwo harĩa first floor ĩng'ethanĩire na office ya administrator. Woman Guild, members of the Woman Guild hamwe na followers nĩ maramenyithio, nĩ mararirikania atĩ nĩ gũgakorwo na gũcerera mũtungatĩri gwake mũciĩ Saturday ya tarĩki 28. Children Ministry through Brigade nĩ maratwĩra atĩ nĩ ndatangatha nĩ magakorwo na commissioning
na nĩ maratũririkania you shall be nĩ gũgakorwo na mũcemanio gatagatĩ wa arimũ officers ao na aciari nĩguo makahota gũcokia ciũria iria mũndũ angĩenda kũũria ciringaine na brigade, boys and girls brigade. Ningĩ nĩ maratwĩra atĩ ira mũthenya wa Saturday nĩ mararĩ na intercompany games and sport iria cirathakagĩrwo kũrĩa high level, na nĩ marakĩmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũmasupport harĩ activities ciao. Now, evangelism team nao nĩ maratũririkania mahoya ma gũkũ kanitha marĩa marĩkoragwo Wednesday mũthenya wa Jumatano rũcinĩ kwanjĩrĩria thinacara nginya thaa 1, na tũkĩrwo atĩ kanitha ũkoragwo mũhingũre kwanjĩrĩria 5:30, koguo mũndũ no oke o gatene nĩ ũndũ wa kwĩharĩria ũhoro ũcio. Na njuge nĩ ũhoro mwega mũno, angĩkorwo ndũrĩ woka geria mũno ũke, tondũ woka mũthenya wa mbere ndũkaigua to gũtĩra rĩngĩ. Angĩkorwo ndũrĩ woka geria mũno ũke Wednesday ĩno ĩroka, tũgakorwo tũkĩhoera maũndũ maingĩ. Nĩ ngwenda gũthiĩ na mbere na kũmũririkania atĩ twĩna cukuru wa Thika Town School, nĩ tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ciana, na tũrathiĩ na mbere tũkĩmũhoyaga mũtuĩke ambassadors kwarĩrĩria ũhoro wa cukuru ĩyo, na tũthiĩ na mbere na kũhoera nĩguo tũkũre na numbers nginya ona mĩararamo physical. Members a Mugumo-inĩ South nĩ makũrio macemanie na maranĩrie na elder wao thutha wa gĩthomo. Megũcemanagia harĩa hakuhĩ na children playground harĩa nja nĩguo makĩbangane maũndũ matiganĩte, ũmwe wao ũrĩ ũhoro wa gũthiĩ ekarakara. Nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani amũrathime. Mwathani agocwo. Tũkũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ, arĩa megũtũthomera nĩ megũtwĩra harĩa marauma. Mwathani agocwo. Nĩ tũgũthoma ithoma rĩa mbere kuma mbuku ya Esther 3 kũrutia kamũhari ka 1 nginya kamũhari ga 6. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Monica wa Kĩng'ori, na Kristo mwana wa Ngai nĩ ahonoketie. Esther 3 kũrutia kamũhari ka 1 nginya kamũhari ga 6. Na rĩrĩ, thutha wa maũndũ macio, Ahasuerusu mũthamaki agĩtũgĩria Hamani mũrũ wa Hamedatha Mũagagi akĩmũnenehia, nakĩo gĩtĩ gĩake agĩkĩigithia mbere ya itĩ cia anene arĩa angĩ othe arĩa maikaranagia nake. Nacio ndungata ciothe cia mũthamaki iria ciarĩ kũu kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wa mũthamaki ciainamagĩrĩra ikamwĩnyihĩria. Nĩ ũndũ ũguo nĩguo gwathanĩtwo nĩ mũthamaki ũhoro-inĩ wa Hamani. No rĩrĩ, Moridekai ndaigana kũinamĩrĩra kana akĩmwĩnyihĩria. Hĩndĩ ĩyo ndungata cia mũthamaki iria ciaikaraga kĩhingo-inĩ kĩa mũciĩ wa mũthamaki ikĩũria Moridekai ũũ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte ũrege gwĩka ũrĩa gwathanĩtwo nĩ mũthamaki? Na gũgĩkinya atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciatũire imwaragĩria ũguo o mũthenya, o akĩregaga gũcigua-rĩ, igĩgĩcoka ikĩhe Hamani ũhoro ũcio, nĩgetha imenye kana hihi ũndũ ũcio Moridekai ekaga
wahota gũikara ũtekũũrio. Nĩ ũndũ Mũrindekai nĩaciĩrĩte atĩ nĩ Mũyahudi. Na rĩrĩ, Hamani ona atĩ Mũrindekai ndekũmũinamĩrĩra, ona kana akamwĩnyihĩria rĩ, agĩgĩtũkũyana mũno, no agĩciria atĩ kũnyitithia Mũrindekai wiki gũtingĩmũguna, tondũ ndungata icio nĩ ciakorirwo imũmenyithĩtie rũrĩrĩ rwa Amũrindekai. Na tondũ ũcio Hamani agĩgĩcaria njĩra ya kũninithia Ayahudi othe arĩa marĩ mabũrũri mothe marĩa mathagwo nĩ Ahasuerusu, o rũrĩrĩ rũu ruothe rwa Amũrindekai. Ciugo cia Mwathani. Mwathani agocwo. Tũgũthoma ithoma rĩa kerĩ kuma ibuku rĩa Aroma 8 kamũhari ka 28 nginya 38 28-38. Nĩngũmũthomera ciĩtagwo Kezia wa Kamau, ngenda Jesu nake akanyenda makĩria, na nĩtũgũthoma. Ningĩ nĩtũĩ atĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai nĩo arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa athugundire ekĩrĩ. Maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe mamarehagĩre kĩrathimo. Nĩgũkorwo andũ arĩa emenyeire o tene nĩo orereire o tene matuĩke a kũhananio na ũrĩa mũrũwe atariĩ, nĩgetha ũcio atuĩke irigithathi rĩa andũ aingĩ a ithe ũmwe. Nao acio oerereire ũguo o tene nĩo ningĩ etire. Nao acio etire ningĩ nĩo atuire athingu. Nao acio atuire athingu nĩo ningĩ ekĩrire riri. Tũkiuge atĩa tondũ wa maũndũ macio? Akorwo Ngai arĩ mwena witũ-rĩ, nũũ ũngĩkĩhota gũtũtuma ũthũ? Ũcio ũtaigana gũcaĩra mũriũ wake mwene-rĩ, tiga o kũmũruta amũrutire nĩ ũndũ witũ ithuothe-rĩ, agĩtũhete ũcio angĩkĩrega atĩa gũtũtugaga na indo iria ingĩ ciothe? Atĩrĩrĩ, andũ arĩa Ngai ethurĩire-rĩ, nũũ ũngĩona ũndũ angĩmathitangĩra? Githĩ ti Ngai mũmatui athingu? Nũũ ũngĩhota kũmatua ehia? Githĩ ti Kristo Jesu wakuire, ona makĩria akĩriũkio oime kũrĩ arĩa akuũ, na rĩu atũire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai? Ona nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra. Nũũ ũngĩgĩtũtigithũkania na wendani wa Kristo? Anga nĩ kuona thĩna, kana kwĩhĩrĩrwo nĩ ruo, kana kũnyarirwo, kana ng'aragu, kana kwaga nguo, kana ũgwati, kana rũhiũ rwa njora? O ta ũrĩa handĩkĩtwo-rĩ, tũtindaga tũkĩũragwo mũthenya wothe nĩ ũndũ waku, tũtuagwo ta igondu cia gũthĩnjwo. No rĩrĩ, ona tũkĩonaga maũndũ macio mothe-rĩ, gũtooria tũrĩ atooria o makĩria nĩ ũndũ wa ũcio watwendire. Amu nĩndĩkĩtie kũmenya mũno atĩ ona kũngĩtuĩka nĩ ũhoro wa gũkua kana wa gũtũũra muoyo, ona kana araika kana monene ma nakũu igũrũ, ona kana maũndũ marĩa meho rĩu kana marĩa magoka, ona kana mahinya ona marĩkũ. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngai amũrathime. Tũine rwĩmbo 231 tũkĩharĩrĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Ti-itherũ twĩ mũrata, ũtahana tarĩ angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Hai ũhoro ũcio naguo nĩguo wamagĩrĩria.
Ati rĩu nĩ ihoya ritũ gaturume ka ũthingu. Ati we nĩwe mũrata witũ, we nĩwe ũtatũrekagia, na we nĩwe ũkoragwo hakuhĩ na ithuĩ. Tũgũgũtĩĩa mũno tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku, tondũ nĩ kũmenya ta mũrata witũ nĩ ũgũtwarĩria, nĩ ũgũtwĩkĩra hinya, ona nĩ ũgũtũiguithia atĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ gũikara thĩ na niĩ ndigwo ndũgamĩte, ihoya rĩakwa nĩ ũndũmĩre o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Tũikare ithe. Nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Ndĩna ngatho kwĩ Ngai nĩ gũkorwo nĩ ahete kĩheo gĩake kĩa ũhonokio. Rũcinĩ rwega nĩ ndĩroiga ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ Mwathani, nĩ anjĩkĩte wega, nĩ andũĩrĩire na nĩ ndĩramũgoca ona ngamũtĩĩa. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Tyrus Kamau wa Kariũki, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkĩte na njĩra nene nĩ Ngai kũhe kanya gagũka na nĩgetha twarie kiugo gĩake hamwe na ithuĩ. Tũgũthoma kana twathoma ciugo kuma ibuku rĩa Esteri 3 mũhari wa mbere nginya wa 6, na twathoma gĩcunjĩ gĩa kerĩ kuma Aroma 8:28 nginya 38. Ibuku rĩa Esta harĩa twaruta ithoma ritũ rĩa mbere nĩ ibuku rĩandĩkirwo kũndũ gwetagwo Persia hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo mũthamaki Xerxes, gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 483 na 473 mbere ya Jesu gũka. Na ibuku rĩrĩ rĩa Esteri nĩ ibuku rĩmwe rĩkoragwo na ũhoro wa mwanya mũno, nĩ gũkorwo thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ no ibuku rĩrĩa thĩinĩ wa Biblia rĩtwa Ngai rĩtagwetetwo. There is no mention of the word God. Ibuku rĩu rĩa Esteri gũtigwetetwo rĩtwa rĩa Ngai. Na hihi rĩmwe no twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ mahĩtia kwagĩire na rĩ Bible-inĩ Ngai akĩaga kũgwetwo? Kana nĩ ũrĩa wandĩkaga wariganĩirwo nĩ kwandĩka, kana nĩ kuongerera kiugo Ngai? No ũhoro wa magegania nĩ atĩ ibuku rĩrĩ nĩ rĩtũteithagia kuona atĩ Ngai nĩ arutaga wĩra, Ngai nĩ akoragwo kuo ona rĩrĩa tũrona ta atarĩ kuo. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo thimu itũ ũmũthĩ nĩ God's hidden hand. Guoko kwa Ngai kũrĩa gũtaroneka, kũrĩa kũhithe. God's hidden hand. Na rĩmwe thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Esteri twambaga kuona ũrĩa warĩ mũtumia wa mũthamaki Vasiti akĩhurũrwo madaraka macio na kairĩtu ka ndigwa kamũyahudi gagĩtuĩka nĩ gegũikarĩra gĩtĩ kĩu kĩa mũtumia wa mũthamaki, nĩwe wĩtagwo Queen. Tũgacoka ningĩ tũkona rĩrĩa gwatuĩkire andũ othe mainamagĩrĩre na matĩage mũndũ wetagwo Hamani, Mordekai akĩrega, na Hamani akĩrakara mũno na akiuga nĩ ekũragithia Ayahudi othe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio. No na njĩra ya magegania Mordekai akĩmenya, na Mordekai agĩthiĩ akĩra Esther, na Esther agĩthiĩ mbere ya mũthamaki atetĩtwo, ũrĩa warĩ nĩ mũtino mũnene, na agĩtĩkĩrĩka.
na makihoya makiguo na itua riria matuirirwo rikigaruruka na rigicenjia. Guoko kwa Ngai kuria kuhithiku na gutaroneka. Ati ona riria Esther atuikaga mutumia wa muthamaki, kwari guoko kwao, kwari guoko kwa Ngai. Ona Mordekai guka kumenya ati ni mabangirwo njama, no guoko kwao, no guoko kwa Ngai. Ona kugia na urume na umireru wa kuga ni Esther ni aguthie mbere ya muthamaki atetitwo, no guoko kwao, no guoko kwa Ngai. Ona gucoka kuhotanirwo na haria Mordekai ari aitirwo, hageitirwo Hamani, no guoko kwao, no guoko kwa Ngai. Ona angikorwo ibuku riria ria Esther hatire handu Ngai agwetetwo, ni turona Ngai thiini wa ciiko iria ciahanikaga thiini wa ibuku riu. Ni turona Ngai thiini wa maundu maria mothe mathiete makihanikaga. Ni turona Ngai Esther agituo mutumia wa muthamaki tondu ihinda niriokaga riria abatarainie gwika undu. Ni turona Mordekai ona igitwo haria kihingo-ini, aigitwo hau nigetha arimenya thiri ino, kuu no guoko kwao, kuu no guoko kwa Ngai. Na koguo ariũ na aarĩ a ithe witũ nĩ wega kũmenya ona thĩinĩ wa mũtũrĩre itũ, rĩrĩa maũndũ maritũhĩte, rĩrĩa ũrona ta ũtarona Ngai, rĩrĩa ũrona ta gũtarĩ Ngai ũrakũrũmbũiya, ona rĩrĩa maũndũ wabangĩte makaga gũkinyanĩra ũrĩa wabangĩte, nĩ kũrĩ guoko kwa Ngai kũraruta wĩra, tugaga na gĩthũngũ behind the, na hau thutha nĩ harĩ na guoko, nĩ harĩ na guoko kwa Ngai. No wage gũkuona na maitho ma mũndũ, no wĩ muoyo ũmũthĩ tondũ guoko kwa Ngai nĩ kũraruta wĩra. Ũngĩathirire tene korwo Ngai ndarĩ ho. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na koguo rĩ, ibuku rĩrĩ rĩa Esther kwaga gũkorwo rĩandĩkĩtwo na kwaga kuona Ngai agwetetwo thĩinĩ wa ibuku rĩu, rĩikaraga ũguo nĩgetha ũmũthĩ rĩtũmĩrĩrie, rĩtwĩre atĩ ona rĩrĩa tũtekuona Ngai, Ngai arĩ kuo. Ona rĩrĩa hakiri citũ ingĩtwĩra ta Mwathani arĩkanirie na ithuĩ, tũkamenyaga Ngai arĩ kuo. Ona hihi rĩrĩa tuonaga maũndũ makĩhanĩka tũgeciria marahanĩka tondũ nĩ mũtũrĩre, tũkamenyaga nĩ guoko kwa Ngai kũraruta wĩra. Ibuku rĩa Roma 8 kuma mũhari wa 28 rĩgatwĩra atĩ maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie, atĩ na gũtirĩ ũndũ mũũru ũngĩcemania na arĩa metĩkĩtie Ngai. Na makĩria mũno akoiga atĩrĩrĩ, ndagiririe kũruta mũrũ wake wa mũmwe, athire nginya kũrĩha thogora wa kũruta mũrũ wake wa mũmwe nĩ ũrĩa twendete. Na angĩkorwo no arute mũrũ wake wa mũmwe rĩ, mathĩna marĩa tũragerera gũkũ thĩ rĩ, nĩ takĩ harĩ Ngai witũ. Bwana asifiwe. Mathĩna marĩa manini na manene tũrona tũkĩgerera nĩ takĩ harĩ Ngai witũ, angĩkorwo no arute mũrũ wake wa mũmwe amũheane nĩ ũndũ witũ. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. He maũndũ matatũ Mwathani ekwenda kwaria na ithuĩ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere, God is present even when he seems silent. God is present even when he seems silent. Atĩ Ngai arĩ ho ona rĩrĩa kũroneka ta akirĩte. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Rũgano rũrũ rwa Esther rũgatwĩra
ona hĩndĩ ĩyo rĩtwa rĩa Mwathani rĩtaragwetwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩtaragwetwo, arĩ o kuo. Na maũndũ mau tuona mekekaga nĩ ũira mũiganu wa gũtuonia Ngai arĩ kuo ona hĩndĩ ĩyo kuonekaga ta ataragwetwo, ona hĩndĩ ĩyo kuonekaga ta atararuta wĩra, Ngai arĩ kuo. Na koguo rĩ, nĩ wega kũmenya hĩndĩ ĩrĩa tũkuoneka ta tũtiganĩirio, hĩndĩ ĩrĩa tũkuona ta mĩbango ĩrĩa twarĩ nayo thĩinĩ wa mũtũrĩre ta Ngai amĩkirĩire, Ngai arĩ kuo. Bwana Yesu asifiwe. Ona angĩkorwo nĩ tũramwĩta na twamwĩta tũrona ta ataratũigua, tũraigua akirĩte, arĩ kuo. Thĩinĩ wa ihiko nĩ wĩtĩte Ngai ũkona ta akirire. Thĩinĩ wa ciana ciaku nĩ ũmũthaithĩte na ũkamũhoya, no ndũrona ta aragũcokeria anja yaku. Ndĩrenda gũkwĩra Ngai arĩ kuo. Bwana asifiwe. Na kwĩna wĩra ũrathiĩ na mbere. Ngai nĩ araruta wĩra na hau thutha, na ndakirĩte, arĩ o kuo. Ngai witũ tugaga nĩ Ngai wa kũndũ guothe na wa mahinda mothe. Bwana asifiwe. Ngai witũ ndaciaga thabarĩ, ona ndakomaga. Na koguo ona maũndũ-inĩ marĩa ũragerera, menya Ngai arĩ ho. Bwana Yesu asifiwe. Na ona ũngĩona na maitho ma mũndũ, tondũ twarora ibuku rĩa Esther, twarora na maitho ma mũndũ, nĩ tũrona hatirĩ Ngai. Bwana asifiwe. Hatirĩ handũ aragwetwo. No twarora mawĩko ma Ngai, nĩ tũrona Ngai arĩ ho. Hallelujah. Rĩmwe nĩ tũkinyagĩrĩrwo handũ tũkona ta tũgũtiganĩria ũhoro wa kũrũmĩrĩra Ngai, ona ũhoro wa kũmwĩtĩkia, tondũ tũrona ona ti ithuĩ tũramũtiga. Atũtigire kĩ? Tene. Meciria maitũ ma ũmũndũ, tũkona Ngai ta thire, tũkona Ngai ta tũtiganĩirie, tũkona ta tũkirĩire. Ona rĩmwe twĩyũragia atĩrĩrĩ, ũngĩkĩarĩria mũndũ na ndarakwarĩria rĩ, he bata wa gũkĩmwarĩria rĩngĩ? Ĩtagũgĩtigana nake. Rĩu tũrona ta akirire, tũkona ta ekire atĩa? Ta thire. Ndikana nĩ mũrĩ mwathiĩ gũkoma mũrĩ erĩ, mũkaria, ũyũ ũngĩ agatigwo no gwĩtĩkia. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, agatiga gwĩka atĩa? Ũgakĩmũhe ũhoro, o rĩmwe rĩ ũkamũria kĩũria, akaga gwĩka atĩa? Akaga gũcokeria. Ũkamenya akomire tene, ona ndeto ici ciothe waheana nĩwe ũgwĩkaga atĩa? Ũkwĩheaga. Ona angĩkorwo nĩ akomire gũtirĩ kũndũ arĩ oha. Hello? Ona angĩkorwo nĩ akomire, ndarĩ arathiĩ, arĩ o handũ harĩkũ? Andũ arĩa marwaraga magathiĩ into coma rĩ, twĩragwo twathiĩ tũkarie maũndũ matũhũhũ, tondũ nĩ areka atĩa? Nokĩra, no akoiga nĩ wokire, na ũkiuga mũndũ ũyũ ndangĩtohora. Rĩu tũkerwo twakinya hau, tũtige ndeto, tige ndeto nyingĩ, tondũ ndarĩ kũndũ athiĩte, arĩ o handũ harĩkũ. Nake Mwathani witũ no twĩcirie nĩ akirĩte, no twĩcirie gũtiganĩria, no twĩcirie tumagare, no arĩ ho. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwĩ maũndũ maingĩ mahanĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre, twarora tũkona Ngai ta thire, ta tũtigire, tariganĩirwo nĩ ithuĩ. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kũhĩtũkĩra ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa mbuku ĩno ya Esther, tũraririkanio Ngai arĩ ho na no areka maũndũ, na koguo kũrĩ na guoko kwa Ngai ona angĩkorwo
tutirona. Undu wa keri, God is active when he seems dormant. Bwana asifiwe. God is active even when he seems dormant. Tugithoma heire macietagwo volcanic. Na nitwaragwo ni ciekaga atia? Ni ituthukaga. Na cikoragwo cirĩ maita merĩ, kwĩ active na ingĩ nĩ dormant. Nĩ ciatigire, citieraptaga, citituthukaga rĩngĩ. Koguo ona no mũthiĩ mwake, mũikarage kũu igũrũ, tondũ hatirĩ hĩndĩ gĩgeka atĩa? Gĩgatuthuka. Na rĩmwe nĩ twĩciragia Ngai nĩ atwĩkire dormant. Rĩmwe tũkona ta Ngai akinyire handũ akĩremwo. No rũcinĩ rũrũ kana mĩaraho ya ũmũthĩ tũraririkanio our God is active. Bwana asifiwe. Na kũu rungu volcano no ĩreruga. Bwana asifiwe. Na ihinda rĩayo rĩakinya no ĩrĩtuthuka. Bwana asifiwe. Na andũ othe no makona atĩ Ngai waku nĩ arokire. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ no areka ũrĩa agĩrĩire nĩ gwĩka. Ngai witũ no areka maũndũ ma goro na ma magegania. Na koguo rĩ, nĩ kũũrio tũrerio tũkirĩrĩrie. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nĩ kũririkanio tũraririkanio atĩ tũkirĩrĩrie tondũ ihinda rĩa Mwathani rĩ hakuhĩ gũka. Twanahoera maũndũ tũgatiga kũmahoera tondũ tũreciria matigakinyĩrĩrwo na matikahanĩka. Twarora ciana citũ, ciana twendete, ciana twabangĩire wega, maũndũ magĩũka, makiuma kanitha-inĩ, magĩtiga kanitha, makeingĩrania na maũndũ ma thĩ, magĩthiĩ makĩgucia bangi, angĩ makĩnyua njohi, angĩ makĩnyitwo nĩ iondo icio ikĩmoha. Na rĩu twamahoera tũrarigagwo atĩrĩrĩ, ona twamarehete kanitha-inĩ nĩkĩ? Twarora tũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ ciana ici twamũreheire na igĩkĩrwo rori rwa mũtharaba? Ciorĩ irĩkũ? Our God is still active. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na no marĩtuthũkĩrwo nĩ gĩthima kĩa wega. No marĩcemania na Ngai na no marĩgarũrĩrwo mũtũrĩre. Ona rĩu maroraga rũcinĩ, ũgĩũka kanitha wageria kũmaringĩrĩria, ũkona matirenda ũhoro ũcio. God is still active thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Bwana Yesu asifiwe. Angĩ nĩ matigire thukuru, angĩ nĩ maingĩrire campus nĩ kĩaremire, no rigagwo kagwathire atĩa? God is still active. Twarora biacara citũ, twarora mĩbango ĩrĩa twarĩ nayo, rĩmwe tũkaigĩrĩra ndiru igathiĩ ikarũga, igatũtiga na maithori, igatũtiga na ruo. God is not dormant. Ngai ndakũrekereirie. Ngai ndakũrekereirie. No aroka gwĩka ũndũ mwerũ. Na tũkerwo atĩrĩrĩ nĩ ibuku ya Roma atĩ all things, maũndũ mothe mahanĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie. Maitho maitũ ma andũ no mage kuona wega ũcio, no marigwo nĩ wega ũrĩkũ harĩ maũndũ maya. No tũtungatagĩra Ngai. Ngai ugaga meciria make na meciria maitũ maraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ. Ũguo no twage kũmenya, no twage gũtaũkwo. Twarora na maitho ma mũndũ no tuone ta ũrĩa tuonaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther atĩ hatirĩ Ngai, no Ngai arĩho. Wa mũico tũkĩrĩkia, no pain can separate us from the love of God. Gũtirĩ ruo rũngĩtũtigithania na wendo wa Ngai. Gũtirĩ maithori mangĩtũtigithania na wendo wa Ngai. Gũtirĩ mũrimũ ũngĩtũtigithania na wendo wa Ngai. Ona gĩkuũ gĩtingĩtũtigithania
na wendo wa Ngai. Nĩ tũgeragĩra maũndũ maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Rĩmwe ona nĩ gwĩkĩra tũthiaga tũkegemia. Ũkegemia wega, ũkenjwo wega, ũgekĩra gacuĩrĩ kega, ũgathambia gakuo, nĩgetha ũhithe ruo, nĩgetha ũhumbĩre maithori marĩa ũragerera. No na kũrĩ na maithori macio, no na kũrĩ na ruo rũu, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũtigithania na wendo wa Ngai. Ngai nĩ akwendete. Ngai nĩ akwendete. Isaiah 46 verse 19 ĩtwĩraga atĩ andĩkĩte marĩtwa maitũ rũhĩ-inĩ rwake. Atĩ rĩrĩa athi kuoya moko ũguo akona rĩtwa rĩaku. Nĩ kuguo ti kũriganĩrwo ũriganĩire. Ruo rũrĩa rũrĩ nyũmba-inĩ yanyu, ũndũ wokire ũtamenyekaga kũrĩa woimire, ũgĩũka ũkĩharũka kwanyu, ruo rũu Mwathani nĩ arũĩ, ona rũhana ũguo rũtingĩtũtigithania na wendo wa Ngai. Atĩ arutire mũrũ wake wa mũmwe, arĩhire thogora ũcio tondũ nĩ atwendete. Nĩ ruo rwa ndigano thĩinĩ wa mĩciĩ. Angĩkorwo no arekererie mũrũ wake wa mũmwe, no ahote gũcokereria kĩhiko kĩu. Ona angĩkorwo nĩ biacara ĩrarũgamĩte, no kũroka ũkĩhuhũkanio, ũrarigwo kũrathire atĩa, wanatungata, no ũtungata waku ũkĩhana ta wakinywo na wathigithĩrĩrio thĩ. Ũguo ndũngĩgũtigithania na wendo wa Ngai. Na Ngai atwendete na njĩra ĩno ĩmwe ya magegania, atĩ nĩ ahotaga gũcokereria mĩtũrĩre itũ. Nĩ okaga agatũhura maithori, nĩ okaga agatwĩka ũndũ tũkarigwo kana no ũrĩa twahanaga. Nĩ kũrĩ Ngai wa mũthenya ũngĩ, nĩ kũrĩ Ngai wa rũciũ rũngĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akaruta arĩa twendete thĩinĩ wa thĩna, thĩinĩ wa mũtokoyanio, thĩinĩ wa gũtukanĩrwo, thĩinĩ wa moritũ ma mũtũrĩre, akamoya, akamathara, akamarũgamia rĩngĩ. Ũcio Ngai wonire ciana cia Isiraeli nĩ cikwĩhithĩrwo, ona mũbango ũtarĩ ũrabangwo, akĩoya kairĩtu kanini, agĩkaiga handũ nĩgetha agagatũmĩra kũrehe ũhonokio kũrĩ Ayahudi arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũcio. Nĩ kũrĩ Ngai wĩna mĩbango mĩega, abangĩte ona tũtarĩ tũramwĩra. Ona rĩrĩa twatigire kũhoya, ona rĩrĩa twatigire kũmwĩra, tondũ nĩ twaiguire ta andũ nĩ twanoga, tondũ nĩ twaiguire ta andũ Ngai witũ ndarĩ ho rĩngĩ, tondũ nĩ twaiguire ta andũ Ngai witũ ndararuta wĩra, nĩ tariganĩirwo nĩ ithuĩ. No arabanga mĩbango, no aratũtindĩkĩra ndama cia mũtũrĩre. Bwana Yesu asifiwe. Ona rĩrĩa twaiguire tũtigũcitindĩka rĩngĩ, hena gĩoko kĩrĩ na hau thutha kĩroka gĩgatũtindĩkĩra ndama. Wokĩra mũthenya ũyũ ũngĩ-rĩ, ũkoiga anga ndĩrĩ o muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Anga mweri ũngĩ nĩ wathira, ndinamenya ũrĩa ndĩrarĩhire nyũmba, no nĩ ndarĩha nyũmba, anga no kũrĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Anga mwana nĩ arathire, ndainũkĩte thikũ ithatũ, no nĩ oka rĩngĩ. Mwathani ũroheo ũgooci. Hĩndĩ ĩyo imagara, athiĩ na ndũĩ kũrĩa athiĩ. Hĩndĩ ĩyo mũthuri auma, oimagara, anina thikũ, ndũĩ kũrĩa arĩ. Acoka, menya no kũrĩ Ngai ũragũtindĩkĩra ndama. Guoko gwaku gũtirĩ na hinya, no nĩ kũrĩ na guoko kwa Ngai kũrĩa gũkaga gwagũtindĩkĩra ndama. Haleluya. Rĩrĩa ũronete ta mwena ũrĩa ũngĩ makinya kingi, na rĩu nĩ maroka
makorogeirie ciaku magiciriaga ukona guoko kwa Ngai gwa gutindikira ndama ukoiga hau ona korwo nonie ndironete yo. Bwana Yesu asifiwe. Ndironete Mwathani akinjukira uguo tondu ni kuri guoko kwa Ngai kuri wira-ini. Bwana Yesu asifiwe. Gututindikagira ndama ona riria twi toro, gututindikagira ndama ona riria ithue ene twithukiirie muturire, ona riria tuthukiirio ni andu angi, ona riria maundu mokite magatukora thiini wa bururi witu tukaigua ruo, ni kuri Ngai matu-ini uratutindikira ndama na no kuriagira. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na maithori, wewe na ruo, we uraigua ni uhotekete, no kauthiu uhotaga gwikira kega, no ngoro-ini yaku uri na ruo. Umuthi Mwathani aroka gukuririkania ari thutha waku agigutindikira ndama, guoko gwake kuriho ona angikorwo ndurakuona. Hallelujah. Ni kuri Ngai ukaga agatwikira maundu, atwiraga nyoni cia riera-ini ni aciheaga irio. Bwana asifiwe. Eithue endete, eithue atangiahotire kugiria muru wake wa mumwe akimurekereria ruo ruria turi naruo, ni eguka gutuninira. Ndiuwi ni undu uriku ukoretwo ukigerera kwa ihinda inene, ona ta nyumba yanyu, na rimwe ona mukinyaga handu kuorio prayer item ukaigua ndikuga tondu ni uhoro uyu ni ndaugire muno, ni ona ndikwario ndeto icio ringi tondu andu mahota kuona ta twatwikire mbari ya kurwarirwo, ta twatwikire ithue tuturaga tukuite ndawa, ta twatwikire ithue tuonaga cia kuria tutionaga cia kuiga. Ati waririkana mwana ni aroka midterm na ritwo ndagacoke atari na bithi, ukaigua ngoro yaku ni yathinikana. No ni kuri Ngai ututindikagira ndama. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ni turiukira, na ni turigoca Ngai, na ni turiruta uira ati ni tuonekanirwo. Maundu ni maingi, maundu ni maritu, no ni kuri Ngai uri kuo hamwe na ithwe. No ni kuri Ngai utakomete uraruta wira, na riria kirima giake kirituthuka no tukoiga ni tucemanitie na guoko gwake. Kwenda turugame tuhingure tunua twitu twire Ngai uria turaigua. Ndugathie kwi Ngai na a lot of dignity ya gwitua maundu mothe me sawa, no uthie kwi Ngai ukimwiraga maundu maria uraigua tatiganeirie. Umwire ruo na maya ngoro yaku, umwire maya ngoro yaku. Tell him the truth of your heart, how you are feeling about it. Uria turaigua iguru ria bururi witu, uria Gen Zs maraigua uhoro wa bururi witu, twire Ngai uria turaigua na uria tungienda tuthikire. Ona maundu maria tuiguaga ta twatiganeirie tondu tuonire ta matakahinga, twire Ngai iguru riamo, na Ngai ni eguka gwika undu mweru. Thiini wa ibuku ria Esteri, Ngai ndaroneka no ni turona ciiko ciake, no muthi Ngai ariho na no areka. Tutigatiganirie, reke tumwitikie. Esther na Mordekai mathire nginya kumatha Ngai, makioya ikinya ria witikio, ona guthie mbere ya muthamaki Esther atetitwo, tondu ni hari nondu waku egwika. Nondu waku gwika ni gwitikia Ngai, ni kumwira na kumenya ati ti ihinda ria kweherera, no ni ihinda ria kumwihoka muno makiria. Worship team.
Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Yeye ni mwema. Tunapoomba asikia maombi yetu. Korega imatwine oiguaga mahoya maitu. Nama korega imatwine oishokagia mahoya maitu. Eria twahoya ni aiguaga agashokia. Nama reria twahoya ni aiguaga mahoya maitu. Reria twahoya ni aiguaga agashokia. Reria twahoya ni aiguaga mahoya. Reria twahoya ni aiguaga agashokia. Nama reria twahoya ni aiguaga mahoya maitu. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
warora muturire waku, warora nyumba yanyu, warora wira waku, warora family yaku, ni undu uriku ucio Ngai atangihota. Ndirenda tuhoe na mundu kuigua ni kwenda guka kigongona-ini giki, ere Mwathani kwina undu arenda gucemania naguo, arenda gwikirwo, ni rukoretwo ruri ruo runene kwi nyumba yao, kwi family yake, kwi biashara yake. Ukahaha tuhoe hamwe nawe kigongona-ini giki kia Ngai ni kiri uhonio. Kigongona-ini giki ni kiri kugarurania maundu. Wi hau na wina undu urenda Mwathani agwikire. Rukoretwo ruri ruo, makoretwo mari maithori, ona rimwe ni waremirwo ni kwaragia ndeto icio ringi, to ni wiguaga uhoro ucio ni murito muno, no ni kuri Ngai matu-ini ukagira andu ake. Ni kuri guoko kwa Ngai gucenjagia miturire ya andu. Ni kuri Ngai uceragira andu ake, na riria amacerera it is never the same again. Gutiramakania kana wanoimira ringi, gutiramakania wanoimira maita maigana. No ihoya rimwe ritu twinario ni ati Ngai ni agutuhe ukiririria tuone guoko gwake gukiruta wira. Ati Mwathani ni agutuhe ukiririria tuone akiruta wira. Ati rimwe ni tutiganagiria o riria twarora gukinya ho. Ati Mwathani ona riria gwi gutuku muno, ona riria gwi gutuku muno, no araruta wira behind the scene. Ati no araruta wira behind the scenes. Ero boro-ini tuoneshaga wawiri rwitagwo guoko kwa Jehova. Guoko kwa Jehova kwi wira-ini, maundu mothe marugamaga, uhona makombe ikarugama, ciathikire guoko kwa Ngai ucio. Guoko kwa Jehova kwi wira-ini, maundu mothe marugamaga, uhona makombe ikarugama, ciathikire guoko kwa Ngai. Riria Hamani eciragia ni ekurua na Esther, Mordekai na Ayahudi, kiria atamenyete ni ati Ayahudi ni mari ruriri ruthure ni Ngai, ni mamenyanite na Ngai, na Ngai ari Ngai wao, nao mari andu a Ngai. Na koguo athiaga kuhutia aria Ngai ethurire, ni guoko gwake atwaragirira mwaki-ini, tondu aria athiaga kuorota ni moyaine na Ngai. Tugithie kuhoya turathie gwita Ngai, na Ngai ucio turathie gwita ni wega tukorwo tumenyanite nake na tukahonoka, na nigetha twite baba, na nigetha hindi iria guoko kwa Hamani kurithie gutuoroterera kurecemania na mwaki. Na koguo ni ngwenda kuria wi haha na nduhonokete, menyana na Mwathani nigetha twike mukurwiriri. Oya guoko iguru angikorwo nduhonokete na ni ukwenda kuhonoka.
oya guoko gwaku wega korwo ndũhonokete na nĩ ũroiga atĩ niĩ ngwenda kũhonoka na nĩgetha menyane na Jesu atuĩke mũrũĩrĩri wakwa maũndũ nĩ ngereire maingĩ no Mwathani nĩ aroiga nĩ akoretwo akĩruta wĩra wake no ũmũthĩ mũthenya ũcio nĩ ũkinyanĩire nĩ ekwananga mĩnyororo ĩrĩa tũrĩte tuohete ĩkoha nyũmba itũ ĩkoha ciana citũ ũmũthĩ nĩ ĩrauna nguo tondũ Ngai nĩ araruta wĩra no age kuonekana maitho no ũhoro ũrĩa wĩho na wĩira ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ Ngai nĩ atwĩ na nĩ atwendete. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka tunaweza weka mikono yetu chini. Nikwenda tuhoe na ithuothe na turahoya twĩtĩkĩtie atĩ we are doing this by faith not by sight. Na ithuĩ tũtungataga Ngai mũnene na angĩkorwo ndatũgiriria mũrũ wake wa mũmwe ndangĩtũgiria kĩrĩa gĩothe tũrenda, ndangĩtũgiria ũgima wa mwĩrĩ, ndangĩtũgiria thayũ, ndangĩtũgiria gũikara na gĩkeno, ndangĩremwo nĩ kũrũgamia bamĩrĩ citũ, ndangĩremwo nĩ kũrũgamia ciana citũ, ndangĩremwo nĩ biacara angĩkorwo ndatũgiririe mũrũ wake wa mũmwe. Ndenda tuoe moko maitũ na igũrũ twĩtĩkie tũgĩthiĩ kũhoya. Nĩ tũgũtĩĩa we Ngai we ũtũũraga muoyo, we warĩ kuo na maithe maitũ ma kĩroho no ũkĩmahotanĩra, warĩ kuo ona hĩndĩ ya Esther na Mordekai, ona rĩrĩa kuonekete ta mangĩthira, ona rĩrĩa itua rĩikarĩirwo thĩ na rĩgatuo atĩ o rĩu nĩ mekũninwo no warutaga wĩra na nĩ tũkuonete mĩtũrĩre itũ yanakorwo na maũndũ tũkona Ngai ta twendete, tũkona ta watũtiganĩirie, tũkona ta wariganĩirwo nĩ ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tuoka na kũrĩ we Ngai tondũ nĩ watũririkania ndũkomaga, ndwĩkagĩra matũ maku njinga, ona ndũhingaga maitho, nĩ ũtũĩ Mwathani, nĩ ũĩ maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Mwathani, nĩ ũĩ maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa nyũmba citũ Mwathani, nĩ ũĩ Mwathani extended family citũ ũrĩa ihana Mwathani, nĩ ũĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩ thĩinĩ wa iriga Mwathani, ihiko cia andũ marĩ haha nĩ ũĩ Mwathani ũrĩa cikaire Mwathani, biacara citũ nĩ ũciũĩ Ngai Mwathani, nĩ ũĩ ona nĩ tũgeretie kũrera, ona nĩ twĩrutanĩirie biũ Mwathani, no nĩ tũraigua ta tũremetwo, nĩ tũrona nduma. Twakũhoya Mwathani ũtũmĩrĩre, twarĩrie ũtheri waku, tũririkanĩre ciana icio Mwathani, tũririkanĩre ciana icio Mwathani, tũririkanĩre brother citũ Ngai, tũririkanĩre sister citũ Ngai, tũririkanĩre aciari, tũririkanĩre athuri, tũririkanĩre atumia Mwathani. Tũtiũĩ kũrera Mwathani, we wiki nowe ũngĩtũteithia Mwathani, twĩke wega, tũtingĩriganĩrwo nĩ arĩa Mwathani maretha mawĩra na me gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani, mararigwo kũrakia rũciũ marore nakũ, but you work behind the scenes. Nĩ ũrĩ gĩoko gĩaku gĩtũtindĩkagĩra ndama, ona ĩno tũtindĩkĩre tondũ we wĩ Ngai. Nĩ tũkoretwo na prayer items nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũrutaga, tũkahoya tũhingũrĩre mĩrango Mwathani, tũtindĩkĩre ndama ĩyo Ngai, tũtindĩkĩre ndama ya ũgima wa mwĩrĩ tondũ we nĩ we Ngai Mwathani. Niĩ ndĩ mũndũ, nĩ ũĩ mabataro marĩa mothe marehetwo nĩ ndungata ici, o mũndũ rĩake mahingĩrie Mwathani. Tũtingĩriganĩrwo nĩ bũrũri witũ wiki ĩno, tũrĩ na guoya nĩ kĩrĩa gĩkũhanĩka rĩrĩa maandamano megwĩkwo. Gen Z nĩ marerirĩria kuona mogarũrũku thĩinĩ wa bũrũri witũ,
twahoya gutikugĩa na wanangĩki wa mĩtũrĩre wa indo ona wĩitangi wa thakame. Twahoya Jehova arĩa mekwenda kwaria nĩ mekũrekererio maarie, na arĩa mabatie gũthikĩrĩria nĩ megũthikĩrĩria na mahingie ũrĩa gũbatie kũhingio. Twahoya Mwathani ũtũhe thayũ, twahoya ũtũhe kuohanĩra no twĩke wega. Mwathani kũrĩ nyũmba na andũ manyitĩtwo nĩ njohi na ikoha mĩciĩ, ikoha ciohete aciari, ikoha ciana, na rĩu tũrĩ na guoya Mwathani atĩ kaũndũ gaka nĩ karathiĩ na mbere. Nĩ twananga addiction yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twiga pattern ĩyo ndĩgũthiĩ na mbere. Twiga Mwathani nĩ ũgũthara aciari aitũ arĩa mohetwo nĩ njohi. Nĩ ũgũthara arĩa tũciaranĩirwo nao mohetwo nĩ njohi. Ona nĩ ũgũthara Mwathani arĩa ciana citũ iria ciohetwo nĩ njohi. Nĩ ũkũmathara Mwathani no macoke thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ndawa mĩthemba yothe nĩ twananga chain icio iria imohete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twiga Mwathani nĩ ũgũtũhe kanya ga gũtungatĩra ithuĩ na ciana citũ, ithuĩ na nyũmba itũ. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya ona twĩtĩkia. Tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ, tuge nĩ ahotaga na nĩ ekaga. We are doing this by faith, not by sight. Tũthiĩ twĩtĩkĩtie nĩ atwĩkĩra na ithuĩ haitũ toguo Mordekai na Esther mahingirie mwena wao, ona ithuĩ tũhingie mwena witũ. Twĩtĩkie Ngai, tũmweterere na tũmwĩhoke, no araruta wĩra. Tũgũikara thĩ, ndigwo na yerĩ marenda kũhonoka na mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo nĩ ekũigwo nake nĩ ekwenda kũnyitanĩra na aya mahonoke mamenyane na Jesu. Ũngĩmenyana na Jesu mũnyitane guoko nake, wona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesu wamũmenya, wamũmenya, mũkwendana nake kũna, ũkĩona mũthenya mwerũ, wamenyana nake ki. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda tũrũgame na igũrũ ithuothe, tũrũgame na igũrũ ithuothe na twambe tũthiĩ mbere ya Ngai. O mũndũ warie kiugo igũrũ wa ndungata ici. Aya meheana kwĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, aya morĩra kwĩ Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, aya moka kwĩ Ngai mamenya atĩ Ngai nowe ũngĩtuĩka ũteithio wao. Nĩ mageretie maũndũ maingĩ, no rũcinĩ rwa ũmũthĩ matambũra Ngai, matambũra guoko kwa Ngai. Nĩ manyoteire Ngai aria kiugo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, na nĩgetha kuma ũmũthĩ Ngai amathamakĩre, na nĩgetha kuma ũmũthĩ Ngai atũre amagitĩire, na nĩgetha kuma ũmũthĩ wega na ũtugi wa Ngai itũre imeimĩte thutha o ta ũrĩa eranĩire. In the name of Jesus. Oh Lord, we worship you. Elders tuwe moko na igũrũ tũmerekeirie. Ngai Ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia na twagũkumia mũno mĩaraho ya ũmũthĩ, tũkiugaga we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We warĩ kuo, we wĩ kuo na nowe ũgũtũũra tene na tene. Atĩ we wĩ mũthamaki wa thamaki, atĩ we wĩ Ngai wa ngai ciothe, atĩ ona ngai cia Dagoni itiagwĩtĩririe. We nĩwe tũratĩĩa na tũragathĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aku Mwathani mokĩte haha mena nyota nene, mokĩte haha makũhũtĩire Ngai atĩ nĩ mabatairio nĩwe Mwathani. Ona nĩ moya ikinya rĩa wĩtĩkio moimĩra haha mbere, tondũ nĩ mamenyete matarĩ nawe matingĩhota, tondũ nĩ mamenyete matingĩhota gũthiĩ matarĩ nawe. Na nĩ twetĩkia atĩ Jehova
ate guoko gwaku mwathani ne gwathamaka mwathani guoko gwaku gutambũrũkaga aria arwaru makahona guoko gwaku gutambũrũkaga mĩciĩ ĩkahona guoko gwaku gutambũrũkaga bũrũri ũkagĩa thayũ guoko gwaku gutambũrũkaga ona kanitha ũkahona mwathani nĩ twakena tondũ nĩ watambũrũkia guoko na arĩa maima haha marĩ arwaru nĩ mahona guoko gwaku gutambũrũkaga gũkahonokania atĩ guoko gwaku ti gũkuhĩ mũno atĩ no kũremwo nĩ kũhonokia nĩ twagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakũhũrĩra hĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ waya mwathani wahonokia nĩ ũndũ waya Ngai wa thara nĩ tũramenya igũrũ matu-inĩ biacara ciothe nĩ ciarũgama nĩgetha mwathani kũgĩa na gĩkeno na ndũhiũ nĩ ũndũ waya metĩkĩra gũkwamũkĩra ngoro-inĩ ciao na mĩtũrĩre-inĩ yao rĩu mwathani twenda kũmakomiti moko-inĩ maku we ũtũraga ũtongoragia ndungata ciaku watongoririe njamba citũ cia wĩtĩkio na itiahotirwo na twaciconorire ona aya tũramahoera mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ atĩ kuma ũmũthĩ rĩu magwĩtĩkĩra kuma ũmũthĩ matua maya matua nawe mwathani ndũkanamatiganĩrie nawe mwathani ndũkanamarekererie nawe mwathani ndũkanamaconorithie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya Ngai wĩkĩre rũirigo rũmathiũrũrũkĩrie thakame yaku ĩtũũre magitĩrĩte mawĩra marĩa marutaga Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩ mwathani makinya mũthenya wa ũmũthĩ tũiga nĩ arathime tũiga mawĩra marĩa marutaga nĩ mekũrathimwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani ongorwo mena mĩciĩ onao tũiga nĩ mĩrathime mwathani ĩkorwo hena ibataro menarĩo thĩinĩ wao mwathani ĩkorwo hena kĩrĩro matũũraga marĩraga Ngai mũthenya wa ũmũthĩ tũiga Ngai wa matu-inĩ atĩ nĩ wamahotanĩra atĩ nĩ wamacokeria ihoya rĩao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũĩ kwĩ maroho macangacangaga makĩenda gũcokia arĩa mahonoka na thutha no aya nĩ twarega tũiga matigũcoka na thutha arata ao matikũmagucia na thutha mwathani gũtirĩ maroho moru mekũmacokia na thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na twandikire mwathani twĩ haha Ngai atĩ aya nĩ megũtoria atĩ nĩ makĩria ya toria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ atĩ nĩ kũrĩ angĩ mekũhonoka kũgerera o atĩ nĩ mekũhunjia ndũmĩrĩri yaku na marehe aingĩ ũthamaki-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia mũno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia amen amen. Ndenda mũcokere ciugo ici thutha wakwa na nĩ ciugo very personal kuma ngoro-inĩ cianyu muganĩre hamwe Mwathani Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndakena mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciaku iria nĩ na amina mwathani nĩ warutire mũrũguo Jesũ Kristo agĩkua mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wakwa nĩgetha ndikanore nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhonokia mwathani kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndagũthaitha ũtharie rĩĩtwa rĩakwa kuma ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ rĩĩtwa rĩakwa kuma ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ ndakumbũra wĩ ta mũhonokia ũtũũre ũndongoretie ũtũũre ũhotithĩtie ũnjĩkĩre ũcamba ũnjongerere wĩtĩkio na nĩgetha hote kũrũa mbara nĩ ndahonoka kuma mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũtũũra ngumbũraga na ndũre ngũtungatagĩra matukũ mothe ma muoyo wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya ndacokia ngatho amen. Tusimame amen. Tũhũrĩre Jesũ rũĩ rwega kanitha amen. Rũgamai haha nĩgetha elders mamũgeithie na guoko rũgamai haha mũrorete na kũrĩa mbere rĩu nĩgetha elders tũke tũmageithĩtie na guoko mathani arogocwo nayo praise team tũhe rwĩmbo rũmwe kuma mũthenya wa ũmũthĩ rĩu mũkage kanitha
muthiage district nigetha mutungate Ngai. Amen. Amen. Guoko kwa Jehova kwe wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, ũhona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai ũcio. Guoko kwa Jehova kwe wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga, ũhona makũmbĩ ikarũgama, ciathĩkĩre guoko kwa Ngai ũcio. Aisiraeli rĩrĩa maringire rũĩ Jorodani na mahiga, Ngai akĩra Joshua oya ihiga ũrĩhande rũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu igĩkamũria. Amen. Hallelujah. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rũngĩ wega. Gĩkeno nĩ kĩnene matu-inĩ nĩ ũndũ wa mbũri ĩrĩa ĩrorĩte yacoka gĩcegũ. Mwathani arogocwo. Hũra rũhĩ rũngĩ na ugĩrĩrie wega nĩ ũndũ wa aya macoka ũthamaki-inĩ wa Kristo. Amen. Amen. Rĩu ndenda matũgeithie na ũrute wĩra wa mbere. Ũmũthĩ nĩguo ũruta wĩra waku wa mbere atĩ nĩ wahonoka. Mwathani arogocwo. Amen. Yangu naitwa Masinjeri. Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi nakaa Kiandutu lakini nitakuwa nikishiriki nanyi. Amen. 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 Muriega. Ni kejuge ndahonokete ria mbere but nikaanguka na ndorire njohi-inĩ. But leo nikasema lazima njukire ndaikara haria thutha na ndathikĩrĩria pastor, I mean ni reverend na shirikaga na Ngoigwa ama Karinga PCA Church. Ndauga lazima nijilete leo. Nimerudi sasa kwa Mungu kabisa. Duta aigianyu maybe mnanijua juu nafanyanga hapa tao. But saa mambo yangu imekuwa iki hata my mojos oyo unagina ndaruta baithori ndakena muno na nitakuwa member wa hapa hata ya youth. Ona ya nimeshukuru sana. Naitwa Paul Kariuki Maara. I'm a member officially wa hapa. Thank you. Amen. Troiga Johi ndĩgũtũma acoke na thutha. Na ĩrĩa ũranyuĩte ĩyo nĩyo ya mũico thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũkage kanitha ũkanyua kiugo kĩa Ngai ũkaina ũkagoca na ndũkanyota rĩngĩ nĩ ũndũ wa njohi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mũgũthiĩ na chair wa evangelism. Twarĩkia gĩthomo nĩtũgũthiĩ na inyuĩ vestry. Tũgũthiĩ na inyuĩ vestry nĩgetha tũrĩkie gĩthomo hamwe. Amen. Amen. Nĩtũragoca Ngai nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake. Mwathani arogocwo. Tahũrĩrai Ngai rũhĩ rũngĩ rwega makĩria. Amen. Rĩu reke tũhũrĩre evangelist witũ rũhĩ rwega. Amen. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩrwo nĩ Ngai na njĩra nene ũguo. Githĩ Ngai ndamwĩkĩte wega? Tũtikĩgĩa rathimo. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Uthi na mbere na kũhunjia ndũmĩrĩri ya Ngai wĩ no camba no rũme. Nake Ngai athi na mbere na gũkũhũthĩra. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũruta icunjĩ cia 10 na mĩhothi itũ. Na nĩ ngũria arĩa mena icunjĩ cia 10 o ũrĩa twĩkaga tumĩre haha mbere tũturie maru nĩgetha tũcirehe mbere ya Ngai. Na nĩ tũrugaga na tũgatira tũgĩcokera. Nĩ wega kuugaga ũguo o maingĩ atĩ nĩ wega kũrutĩra Ngai gĩcunjĩ kĩa 10. Na kĩrĩa gĩothe Ngai akũhete gĩcunjĩ kĩa 10 ti gĩaku nĩ kĩa Ngai. Na ngiuga ũguo tumĩra rĩrĩa twĩ nakĩo
ti gĩaku mũcara ũrĩa ũheagwo 10% ya mũcara ũcio ti waku nĩ wa Ngai. Faida ĩrĩa wonaga biacara-inĩ yaku gĩcunjĩ kĩa 10 ti gĩaku nĩ kĩa Ngai. Na ibuku rĩa Maraka 3 mũhari wa 8 ĩkoiga atĩrĩrĩ, andũ nao nĩ mahenagia. Na mahenagia nĩkĩ? Nĩ kwaga kũruta gĩcunjĩ kĩao kĩa 10. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa waga kũruta gĩcunjĩ kĩa 10 nĩ Ngai ũrahenia na nĩ Ngai ũraiga. Na ĩkoiga atĩrĩrĩ, nao nĩ megwatagĩra kĩrumi. Na ũngĩthoma ibuku rĩa Hagai 1:6 yugaga atĩ nĩ mũrĩhandaga mũno no mũtirĩgethaga. Nĩ mũrĩrĩaga no mũtirĩhũnaga. Nĩ mũrĩthũkũmaga no mwekĩra mĩhuko yanyu ĩkagĩa mahoro itirĩrũgamaga. Na rĩkorwo Ngai atũteithia tũkaruta gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa umithio ũrĩa wothe twĩ naguo. Reke tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia mũno Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku. Ũkoretwo ũyũ mwĩhokeku ona rĩu ũrĩa mwĩhokeku no gũtũra wĩ mwĩhokeku kinya tene. Nĩ wega tondũ nĩ watwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgerera ndungata yaku atĩ guoko gwaku nĩ kũrĩtũrũagĩrĩra, atĩ guoko gwaku nĩ kũrĩrũgamaga na ithuĩ, na guoko gwaku kwĩ igũrũ ritũ atĩ gũtirĩ ũndũ ũgatũkĩra hinya. Biacara citũ nĩ irĩrũgamaga, mawĩra maitũ nĩ mekũrũgama wega, na nĩ ũgũtũrathima na ũtwĩke wega. Nĩ wega nĩ ũndũ wa andũ aya aku Mwathani, aya magũtĩĩa, aya magwathĩkĩra, makũrehera gĩcunjĩ kĩa 10 kĩa iria ciothe ũmahete Mwathani. Nĩ gũkorwo Ngai wa matu-inĩ nĩ watho ũtwathĩte tũrehage icunjĩ cia 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku, na ũgatwĩrĩra atĩ Mwathani tũkũgerie nawe tuone ũrĩa Mwathani ũkũhingũra ndirica ciothe cia matu-inĩ na ũturĩrie irathimo ciaku. Atĩ Mwathani nĩ ũgũkũma tũgunyũ tũrĩa tũrĩaga mĩmera itũ, na nĩ ũkũhota Mwathani ona gũtũninĩra memenyi iria irĩaga indo citũ. Rĩu Ngai wa matu-inĩ o ũguo wĩranĩire aya Ngai magũtĩĩa na marute icunjĩ cia 10 ciao, ũngĩretĩkĩra ũmahingũrĩre mĩrango ya irathimo, urie irathimo ta mbura kũrĩ o Ngai, na ũcoke Mwathani ũtume mahoro thĩinĩ wa mĩhuko yao, ũrage tũgunyũ tũrĩa tuothe Mwathani tũrĩaga mĩmera, nĩgetha gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigara Ngai wa matu-inĩ gĩthereme na kĩandandũke nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Kũrĩ angĩ Mwathani nao moima na wendo wa kũruta Ngai wa matu-inĩ no matirĩ handũ marokaga Mwathani kũruta kĩndũ mangĩhota kũrehe nyũmba-inĩ yaku, ona ũmaririkane mũno, na nĩgetha onao tũgĩũka hĩndĩ ĩngĩ Mwathani makahota kũruta icunjĩ cia 10 nĩgetha megwatĩre irathimo Ngai. Rĩu gĩcunjĩ kĩu twaruta Mwathani kĩngĩrwo tuĩka gĩa gũkũria ũthamaki waku, kĩngĩrwo tũma Ngai waku, Ngai witũ, ngumo yaku ĩhunje guothe arĩa matakũĩ makũmenye, na nĩgetha Ngai wa matu-inĩ weka ũguo rĩĩtwa rĩaku rĩambarara na rĩagocwo, na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kwamũkĩra irathimo ciaku. Nĩ ihoya riitũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũrũguo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Deacons tũke tuoe ikabũ nĩgetha tũcige haha tũrute mĩhothi. Amen. Nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba, baba ũkĩnjigwe, umĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ndatũũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera, kĩrehe
mbere yaku twina ngatho nyingi Ngai wa matu-ini ni undu wa irathimo iria turathimite nacio. Mwathani ni tumenyete wega ati kiria giothe twina kio kiumite kuri we, tondu we niwe tuheaga uhoti wa kuthondeka utonga. Ni wega ni undu wa biashara citu iria tuhete kuria turokaga o rucini na tukona uboco witu Ngai. Ni wega ni undu wa mawira maria tuhete ati o rucini gwakia na tuthiaga handu ofici-ini kana mawira-ini maitu na tukona mucara thutha kana muico wa mweri Mwathani. Ni wega ni undu wa migunda itu ni urathimite wira wa migunda itu Mwathani. O kuria guothe turokaga Mwathani getha tuone gia kuria na gia kunywa ni twagucokeria ngatho. Ni wega ni undu wa gutuhe ugima mwega wa mwiri wa kuhota kuruta mawira maria turutaga ona ugi wa kumaruta twagucokeria ngatho. Riu haha Ngai ni twarehe gicunje kinini kia icio nyingi utuhete Mwathani twaguthaitha uciamukire Ngai, na nigetha Mwathani waciamukira na kuu turutite ici Mwathani utuike wa guthi na mbere na kurathima na gugwika wega Ngai. Guoko gwaku reke guture iguru ritu, reke guture iguru ria biashara citu, reke guture iguru ria mawira maitu, reke guture iguru ria family citu ona bururi witu. Twahoya tuhe thayo bururi-ini uyu na nigetha tukiruta mawira tukiruta mabiashara Mwathani tugie na rĩera rĩega rĩa kumaruta ni undu wa ugoci wa rĩtwa rĩaku. Riu kuria Mwathani mbeca ici iguthie reke Ngai wa matu-ini irehe ugoci wa rĩtwa rĩaku Ngai wa matu-ini. Rathima andu aku na tugicoka kuinuka wiki ino turambiriria muthenya wa rucio Mwathani twahoya irathimo ciaku na favor yaku thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Ni ihari turia witikio thiini wa rĩtwa rĩaku na Mũrungu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Na riu wega Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ũgwatania wa Roho Mũtheru ĩrikana ithiru na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo. Ni ngutongoragia githomo kia umuthi njitagwo Njeri wa Kimani na tugutongoragio ni Town District na ni twakena ni undu woguo mukire murathimwo ni Ngai na mugie na wiki njega. Kwaya Hallelujah. Reke iturugame na iguru nigetha ibuku ricoke best-ini. Nimenyete thino ndi mugeni